Igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa karani wa mbunge ya kaunti ya Baringo Winnie Chamase, mũmbunge wa Mogoti Reuben Kibore augĩte gũthamio kwa arutani kuma matũũra-inĩ mao nĩ gũtũmaga kũgĩe na mũthutũkanio, kuona aingĩ ao matigaga bamĩrĩ ciao na gũikara ihinda iraya matonanĩte. Kibore augĩte arutani aingĩ nĩ maroraga mĩrimũ ya meciria, angĩ kũgayũkanio na bamĩrĩ ciao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arutani aingĩ gũtiga wĩra, kuona nĩ mohaga thabarĩ nene mangĩgacoka kũrĩ endwa ao. Mambo ya delocalization imeleta tabu mingi sana. Mwalimu anapostiwa Turkana, bibi yake Mombasa. So we want to review the delocalization, tuweze kuweza policy ili tuweze kusaidia walimu wetu waweze kuishi na kuweza kufanya kazi wakiwa motivated na wafanya kazi kwa njia yenyewe wanastahili kufanya. Hĩndĩ ya kampeni cia gĩthurano kĩnene, President William Ruto nĩ erire arutani atĩ nĩ akũmehereria watho ũyũ, kuona aingĩ ao nĩ mathĩnĩkaga rĩrĩa marĩ kũraya na bamĩrĩ hamwe na endwa ao. Atongoria kaunti-inĩ ya Garissa nĩ mareganĩte na ndeto ĩno, gũkũ thirikari ĩkĩũrio kũrora arutani mũno, kuona aingĩ ao nĩ matũnganaga na mathĩna rĩrĩa marĩ thukuru-inĩ, ona ningĩ rĩrĩa mathamĩrio thukuru-inĩ ng'eni, kuona mangĩkamenyera nĩ moyaga ihinda inene. If you want to eradicate poverty, you need through education. Education is the key. Gũkinyĩria rĩu, arutani aingĩ nĩ mandĩkĩire TSC marũa ma gũtiga wĩra, na aingĩ makĩenda gũthamĩrio thukuru-inĩ cia kũrĩa maumĩte, makĩũria thirikari kuoya ũndũ ũyũ na ũritũ nĩguo kũmethera kĩhoto na nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alex Mũrĩithi.